Gatifa ili ya furuli uwe gathikire mwakaini wa girigiri na ikumi. Gishuji kia uru gamiriri wa adu na gishuji kia ugayani ya wa Icigo shia idhura no. Nisio itari ili ya uri ya mihaka ya furuli efatie kugayo na guduri muo. Gashifa uga keri ga gishuji kia mirogo enana na kedagi ya gatifa. Gathi ite komisyoni ya idhura no furuli ne IEBC. Ika gayaka na guduri ma mihaka gatagati inika miaka enana na ikumi na ili. Litari ya mudhi ya mihaka ya adhuri miru wa furorine kwa le mweli wa gatatu mwaka wa girigire na ikumina igire. Ne komisyoni ya mihaka rugurwa Andrew Ligale na leu mweli okita wa gatatu. Niguwa furori ora higia miaka ikumina ere kuma hedeo na uwa no ginyakuri gana na wadho furori odhuri me mihaka. Ndakigeno kuna dhina ni undu. Ungiro la wirosu guwode wakiru ni kukurutu ni IBC. IBC ndakigeno ete na commissioners. Tugukorwo turi na githungu kindu gitagwo ina lacuna na kurando mageda kuwa ni constitutional gap ereho tugukorwo tuingira kindu gitagwo na githungu constitutional crisis haha thirikari ine na njira igiri tu cia gutigirira dina ikia bururi hatikaini ya gigatifa njira imwe yari gutuma munene wa watho igotini ria supreme kuria matauriro uria kufatie njira ingi ni gwika mugaruruku wathoini wa githurano ne kuhonio ni watho uria urehetwo thini wa bunge na uria guotha ici turatwarithia na mbere nigetha ututeithiririe gukorwo tukirehe kihonia gya thini uria uri ho kana gap uria uri ho yake watho kuguno wega gutengeria kwandikwa commissioners nigetha kuria kuthengia thini ucio constitutional crisis iyo yebo tondu uria tukore tuikarite ndagikeno hatun tutena commissioner ma IBC nuguo ni kuga gutime baka ingithie kurorwo ndagikeno No atogori ya gitaruki ya Mount Kenya, mare na shiefaru wa idha tomoko ine maho. Hidi ya udhuri miure ya weiriga, Icigo inyanya shia ubu geshi ya gitaruki ya Mount Kenya, iriane hamwena tetu, daragwa mukuru ine udhaya kage mama dhioya, jororo kona bere ya rugogo, iriane gatagati ka Icigo mirogo ine na mugwaje shia ubu gefurorine, shia resite ya nirione kuwaga ukoro na muiga na wadu giriga na limwere ya mirogo ya tatuna idha tu, ure ya kuafatie hidi yo uga ya neti ya naba ya aikari ya furori hidi yo, na Icigo magana merima mirogo keda shia ubu ge, No Icigo isho sikigitiruo na liu usifatie guteanirio na kifaruwa kiabere kia ato ugulia ya nikugitira Icigo ishi. Yuhu adu makore tumaki ugate agateto nekaninuwa mkulu ini nekaninuwa gavane igatu kaninuwa na ke. Hidarela ya heanetuo nere kinyete na lirakinya mwerio yo turadhie mwerio agatato na koguo notuge eyo protection nego koruo edhirete dhe ina wawadho. Mangebo dhera kendo kegwetuo. County population quota kuthurima mipaka theini wa Mount Kenya tungite constituency kenda na ndimere tondu uguni undu ugikuo mugute mundu toi constituency sio the kenda iria tungitea ingithimwe na wa western uguni kuga our voting power Mount Kenya engikorwe kiriduso no mwena wa western ikorwe gikora maundu maya mothe nitwa marorete na tukameciria ni mangiathire thini wa BBI unfortunately BBI ngwa ithire ragwa ithire no horo cio nitwa kiriganirwo no tutibatire gukorwo tukiriganirwo ni kiroto kiu ati no nginya tuigananithio no on a constituency issue igithiraga ri iria inge ingiobwo ri no kuri Icigo imwe cia Mount Kenya igikorwo ni kuongererwo atongoria ya marauga ici cia Mount Kenya citikura gatifa yonyene ni yugite ati benefit iria andu mari nacio mbere ya gatiba ino yokite na benefit imwe ni ya representation gatiba ino yokire njeru ndingi matunya benefit icio na koguo kiwatho ndungihereria mundu wari represented thini wa bunge na constituency yake ndungimuhereria constituency yake kiwatho constituency zina cio istuo ituike still protected na itramenya of course ni shikiongereire population no gutire constituency onemwe ivataire gukuru igithira tondu riria muhe constituency muchoke mutuke ni mugutunywo kiuti kihoto mumenye ingiura no mweke mathabu mumenye ni mbia cigana cio gacia mbasa ri constituency cio kenda ni mbia cio ngi cio kagacia development theini wa constituency cio kenda ni barabara cigana cia kera na kura cio ka theini wa constituency ni undu wa cross status ya ni constituency na kuobwo tukaugate wa mbere tukwenda tucoke katiba ini twambe tumigariure nigetha tuge ati kuma riria kapitiba ino twamihitukire ri constituency ciothe iria ciari kuri gutire ingininwo
Makoretwo makienda icigo ingĩ cia ũmbunge igayanio maita merĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩbarũa gĩa kerĩ. Ona nĩ tũrarora kana Mathira East na Mathira West no igayanio ikorwo constituency. Gĩtũmi nĩ tũĩgĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ twatuĩkire disadvantage mũno na hana nginya tuge ũhoro wa ma tondũ nĩ kũrĩ constituency tũikorwo ciĩ na andũ 30. Gũkũ gwitũ constituency ĩrĩa ĩrĩ na andũ anini mũno nĩ andũ 50. Gũkũ gwitũ nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩongererwo constituency ĩngĩ. Atirisi gũkorwo kwĩna mũmbunge wa Kieni West na gũkorwo kwĩna mũmbunge wa Kieni East. Muranga Kiharu ni constituency nene ni batari gukuru ekiganio ni turenda constituency ya moya iganio meiteri no kwario uboro wa mane ati ithu itikoro iganio meiteri ai koro tugutumira njiriri bani to ni ndu wagatiba murigo wa gatatu uria uri ciandaini cia atongoria ya Mount Kenya ni gutigirira icigo cia ubunge cia gitaru giki iria cire na uinge mukiro kwa andu ni ciaheo kiria cifatie tondu pia watho ni uramba gukoro tugikiria constituency 290 tuonekana ni constituency ile heyagwo urito makiria constituency ile anene ikaheyo ta vote igire kana urito makiria nigetha andu ara mari constituency tayaruiru ono makaiguaga marugamireiru na njira ile yagireire maya mothe marafatara unyitaniri wa atongoria angikorwo ni kuri umithio ukuoneka mihangoini ino ithue tukirora maundu tukotukiria gutukirwa gatukiuga maundu ma 2027 andu atongoria makuma western makorago makirora uria commission iria gwikirobo uria ku adopt kindu gigwitwo population county population quota to no meko make benefit deto cia one man one vote one shilling iyo niyo kindu gitagwo bare minimum tugicoka kwariria maundu maria mangi constituency zikiga uno ndo wa maundu maria mangi igaiwo na aspect ya one man one vote one shilling igigayo guo hakito nitukumiona kuona muigana wa adu fururini kulingana na utari wa adu uria watafanirio ni ruhonge rwa dali fururini mwakaini wa 2019 ni adu milioni 47 turuma 9 uthurimini ukite no nginyagia ugicigo kia ubunge gikorwo na adu 1,065